nĩngwenda oro rĩngĩ ku appreciate Ngai nĩ ũndũ wa arĩa matũmĩte kanitha witũ ũkinye haha. Let me tell you something. Miaka 33 rĩu tũrorete mwaka wa 34 ngoretwo ngĩtungata. Microphone ĩno nyitĩte mĩaka ĩyo 34. Koguo nĩ nyonete maũndũ maingĩ mũno. I have seen revival. I have seen the benefits of revival. I have seen the breakout. I have seen rejection. Hatirĩ ũndũ ona ũmwe itayoneire matukũ-inĩ macio. No ũndũ ũmwe wa bata nĩ atĩrĩrĩ, atĩ Ngai witũ nĩ arĩ matigari make. Nĩ arĩ matigari make, na nyũmba ya Ngai ndĩrĩ hingo ĩkaga mũteng'ũri. Nyũngũ ya Ngai ndĩrĩ hingo ĩkaga ũrĩa gũteng'ũra. At any particular time, Ngai nĩ aordainaga andũ for that purpose. Makaordainwo for that purpose. O kiugo kĩmbũri irĩaga. O kiugo kĩmũrĩithi kĩmbũri irĩaga. Na ndĩmũre kaũndũ kamwe, ti ciothe indo iria ikoragwo gũkũ thĩ ci destiny ndaihu. Na nĩ kũrĩ dangers ci involve success. Tondũ mbũri ĩngĩtunguha ũtũũro wayo nĩ wathira. Kũnora kwayo kũminaga ĩrĩo. Koguo success yayo brings calamity. Did you hear me? Ndũkanamene delay. Delay is not always bad. Todo no prolong your life before mathina maria marumanagirira na success magukore. Amen. Dia kana munyita kale ke maundu maria ndimufundithagia all is it too high or too much? Ndũkanamene delay. Delay is not always demonic. Ndũkanamene. Kuri andu Ngai oi haha pio ne too proud. Mahoreirio ni thina. They are not good. Tarora mundu ucio murigaini. Ucio no ko mundu moru pio ne thina mutuite oguo. Aroga sira hane. Enerio mukiona the true colors. Praise him mutikano gamo de tuhuruke na inyu ha. I'm not taking long. But all what I want to say today, my message, Yaramande Kaga message. Tadone goda were, omodo ko hujeli mudu shomuri gaini, aduka mutikesa friend na kona your friend. Duka mututa friend. That omo mishandle, no omo mistake. Tone we okoro kyareria. My message etago, there is a king in the major. There is a king in the major. Akwa kwandika na Githwahili wandike kuna mfalme horini. Kwa wale wanaandika kwa Kiswahili. Ndika kuna nani? Kuna mfalme wapi? Aramandika kana Gikuyu wandika hena muthamaki muharate-ini. But gukora muharate-ini gutiragiria muthamaki akore muthamaki. No situation itu no do a protection of kingdom. Korea do gayegete in a certain situation ihana muharate negetha ma protect. Korea do gayegete in a situation ihana muharate negetha ma protect. On a gama get in such a situation, negetha ma keep their holiness for destiny. Oh, I was not remembering. This is my first message on the new altar. Just note that. Amen. Also, we are in a new channel on YouTube. We need to go with it. Akati tumeziinua tena kwa wale madhia YouTube, Facebook, oigire Bishop JJ official. Wade kwa uguo utaingia you subscribe. Bishop JJ Ministries oigire Facebook yitu. Everything is new. Everything is new. And even this message is new. Kuriato magi kunyarara todo mago kora muharate-ini no ne ho safety akwiri
nguhereria haha we ni ukureka njugire ndenda kuga andu aria maracothiriria podi ino no muone tuthamaki thamaki citingithi supermarket itingiuma ithi nduka citingithi kugura thwiti ici itingithi photo session cihingiritwo haha ni undu wa uturo wacio ingiuma thi haha ni yakua kingdom yayo e protected on ici no ngirora ni handu hanini haha tondu riri tiria sometimes guy no go contain handu no na krawe contained erocio I am still a king in the major for my protection. I don't know makomistiki na marigone kioreka hau na mauga na tondu wa refueo yona ciana muhikia ti wa refueo ona ciana hikira ti wa refueo ona kou athie ti kwa revo yake ona hau ariaga ti ha revo yake ngari oka nayo ndahanayo gotira makania mani ate there is a king in the major. Reke tuthome maandiko tondu nahota kwaria andu mathi mauge aririe no ndanathoma Matthew chapter 2 verse number 2 uria uciaritwo e muthamaki wa Ayahudi ariha thikiriria hau uria uciaritwo ari muthamaki wa Ayahudi ariha tacoka thutha hanini verse number 1 na riri hindiria Jesu aciarirwo Bethlehemu itura ria Judea matuko ma muthamaki wetagwo Herode gugiuka andu ogi anjata a Jerusalemu moimite kuria irathiro-ini makiuria atiri uria uciaritwo e muthamaki wa Ayahudi ariha akorwo Bible yo winayo ni yaku kururira hau akoti yaku tiganayo nduketwaririre haro nako nduri na karamu tiga bairo hau kana karatathi kana kara tondu turacoka ho tutengere ihenya inene thiini wa Luka chapter number 2 verse number 12 na riri kiria kirimumenyithia undu ucio ni giki ni murionaga kenge karigicirio tama wa ciana na gakometio muharate-ini. Let me tell you something. Pastor Sa gitumigia kuhunjia message with due respect no do significance yayo na ihinda ria census. We are in the census time. Nehedi ya darano. No githoma verse number ke rari horo wa gutarano. Verse number 3 of the same chapter 2. Nao andu othe magithie kwiyandikithia o mundu itura riake kiumbe agithi kwiyandikithia tambiriria verse number 1 na matuko macio gugikwa atiri gugiathanwo ni Kaisari Augusto ati andu a mabũrũri mothe makeyandikithie thie na mbere nini nakuo nikuo kwandikwo kuria kwa mbere aria marathoma githungu irauga census etuguo hende no turi andarano kwandikirwo riria kuirenio athanaga Suriata nao andu othe magithi kwiyandikithia o mundu itura riake kiumbe nake Yusufu akiuma Galili o itura ria Nazarethi agithie Judea o itura riria ria Daudi ritagwo Bethlehemu ni undu we ari wa nyumba ona wa bari ya Daudi nake athire ku nigetha makiyandikithie hamwe na Mariamu muiritu uria oritie nake ari muiritu nake athire ku nigetha makiyandikithie hamwe na Mariamu muiritu uria oritie nake ari muritu na gugikinya atiri ati hindire maikarite ku muthenya wake wa guciara ugikinya nake akirigithatha kahi agikarigiciria tama wa ciana agigakomia muharati
uria wariagirwo ni uhiu tondu ni magite ha kurara nyumba ya ageni thiini. Na kuo bururi ucio ni kwari ariithi thina mbere. Na kuo bururi ucio ni kwari ariithi maikarite weru-ini magaikaragia uhiu wao utuku, no makiumirirwo ni muraika wa Mwathani, ona riri wa Mwathani ugikenga iguru riao miena-ini yothe magigitigira muno. Nake muraika ucio akimera atiri, tigai gwitigira tondu riri ni ndamurehere uhoro mwega wa gikeno kinene uria ugatuika wa andu othe, ni gukorwo umuthi ni muciarirwo muhonokia o itura-ini ria Daudi, nake niwe Kristo uria Mwathani. Verse 12. Na riri kire kiri mumenyithia undu ucio ni giki, ni murionaga kenge karigicirio tama wa ciana na gakometio muharate-ini. Thank you. Riu ni tunyitanei haria ngomwirite mutikehere. Andu aria tuguthomete thiini wa Matthew chapter 2 maigira kondo kwa muthamaki witagwa Herode kuria uria ciaritwo muthamaki akiriha. Riu ndenda tunyitane wega muno. If you are able to look at me you can. Uria ciaritwo muthamaki wa Yahudi akiriha. No akone mwathikiriria Pastor Jane agithoma auga ni mekuhetwo signs direction menayo ati thiei muthie kwina njatera mutongoria na kire tuma mumenya ni mwakinya ni rira murikora mwana muohe na tama muharate-ini nao hakiri-ini ciao makorani atiriri twerwo tiri muthenya wa gikeno na ni muhonokia wa thi yothe uria gatuma thi yothe agena wiyathi uria gatuma andu mohorwo no ha muharate no description yore uraciarwo na haria arerwo ari ketweke ogwo githe ndaretwo muthamaki ethagwo gwa thamaki to Paris tigana maundu mau mothe tukwiritwo angajata turiona anga mugambo turiigua angaraika mariuka igino ha niho tukoragwo honoki. You ignore God, you ignore the voice, you ignore the orders, you ignore the Holy Spirit, you follow your wisdom, you follow your feelings. Na niwe kuri andu makota rero homutheru no tiro homutheru ni musisimuko nona kuri no mekaga musisimuko, feelings, emotions. I'm preaching to you. Ni maheo all the instructions. Na nimero ni hidi ya gutaranwo. Thiei ni mugukora kana kamuthamaki. According to the Bible, in the book of Isaiah chapter 9, Biblia yugaga ati thirikari yothe ecenda-ine ciake ni amuri tuciarirwo kahe gagetagwo Kristo muru wa Ngai uria wa iguru muno muthamaki wa thayo muheani kirira wa kugegania na thirikari yothe ecenda-ine ciake. Uhoro ni wahingo uria warathitwo ni Isaya ire ugire uhoro wa Zaburuni na Nafitali ona korwo ni inyua nini Bethlehem Efiratha gatura kara kanini koguo niko kukauma njambere kahonokia nduriri naguo murimo uria wa iria kundu gwitagwo Zibroni na Nafitali niguo koneka utheri hindi iyo niguo andu aria matari andu akwa magatuika andu akwa mutumia uria tuirio menetwo niro ngamwita mwendwa. Andu aya ni moyo urathi uyu wa they heard the full prophecy. No he haria maroranirwo na Ngai mundu hano guo ri angioneka atia muharate-ini hausha ana maratara makirana etagwo murwa Ngai uria wiguru muno mwathani wa guothe muheani kirira wa kugegania muthamaki munene wa thayo na gathirikari iko no mundu tocio agirirwo kuno State House ndagirirwo kuno kamae ndagirirwo kuno githunguri ndagirirwo gukorwo Zimmerman ndagirirwo kuno githura kia 45 aca mundu tocio ndagirirwo ko kirigiti na haha niho andu makuega uguo niguo andu makuega tera ucio murigainie ndio uria ndaratheirwo ona wanyona ku kada icio ikioya Jesu no huthu. They ignored the kingdom makiuga mundu toyo agireirwo
kuonwo kuri aria mahana take magithi kwa Herode muci kwa Herode to no wathanaga makiringa gate kwa gutiare ngengere andå mucire gätare oge matiko mari oge to Biblia nginyereta thuri aya oge njata ngarigwa uge wa njata wao wi wewe hiyo iko wapi hiyo makingira makira motho makituoka tondu haru nduhane kire utuku uria warathitwo ni anabii te motho makini agaciarwo riu tokiuga to okay tondu thamaki mamenyanaga ari nikio twagiukira haha utwira haria muthamaki mwenzako ari hihi ni your son the prince kana hihi ni amware guo kana wa your brother we want you to tell us where is the king. Let me tell you ihindarere turi with the renewal of the Holy Spirit kuri andu megugwetha kuri utangioneka. I came to tell you otoreta vifo citakoneka gwa Kayaba no taguoro nawe utakoneka kuu meciragio ri na mathina maria uri na mondage keno ona korwo makuigite muharate-ini wera andu kiria ugatuika makona tawe mogoroki wa mathomera kiria ugatuika makona tutareciria wa mahe CV yaku makona tawe mutukanire. Ngai no gakwambararia ona korwo tha ici ndungi afford bag unaenda na kamnyole. Ngai no ageka atia. Come on, goriro ikero kiroraga mundu ucio ngiuka murai that is me. Mucokerere ingi that is me. Angi matigua githungu mwena na gikuyu ni ucio. Muthamaki we muharate-ini. Samiro ngumwathani arogocwo. Ithe ndiwe kwanyu. Wahituka haria aturi. Ni mbere ya aturi kana ni thutha. Thutha wa aturi hanini. Wambatirira karima. Hau ngithi gukinya turi ugu hau uguo ni hakuina kwa Arani Aroni rugama tu horo tehetagwo hau Radi thutha wa turi na kuu nikuo waumire riu no utoi Samirungu no utamui mundu ni murathime. Is this a king? No, ni a king umete muharate-ini kundu gwitagwo turi miles and miles away from the capital. Gayara David tiriri na pasasa James nani kakujiro horo cio. Most of our members emotions shithe muno, esteem, self esteem ithe muno ni ndo wa gwithima na Herode we urethima na Herode ona mama gukira andu marathagirwo ha magatheka akorora uguo korio Bishop uko sawa nini ati uko sawa nini ni kurigwo na tiwa wambere gutheka. Can I preach to you? Sara nyumba ati Sara eko na Ibrahimu hahaja na Ngai tondu Biblia ugaga andu cianyitite geni marika arikia kumarugira irio makimwira muthuri ucio waragio ucio wari Ngai akimwira mwaka uyu ngihinda tariri ni ngagera haha no gakorwo nyitite kana gakahi tondu gukorwo methata miaka 90 ndieheretie uthamaki ho no haria kingdom yari muharate-ini ona andu makuna muhore kuo muthe mwira still the kingdom is in the major ndiracomoka no mothe maundu makwa matarathi wega na nditigete gutuika a king gukorwo ndi muharate gutina andu a ng'ombe ukonde muharate gutina andu a ng'ombe gukoma kwa mburi gutinge andu a mburi hapana. Sara nyumba ri ni curiosity atumia ona mwana ni maigaga gutugu muthenda kendie mugunda to Sara ndarakimenya thuri amenjania no ne nyumba ri gutukuriha ni aiguire akirwo atiriri mwaka ungihinda tariri okorwo kiongithia kana gakahi akirora nda yake uri ihana mutumia miaka hakuhi 90 akirora nyondo ciake uri ihana we na guciara ni indo igirire haniririe ta gukua na gukoma aigwa muthuri wake ni etikira agitheke nyumba ati kadre va hena dirie ina na ndiguga Ibrahimu atukiro ri henagio ni andu okuria moima
okuria vaiva tuthuri tu twaria nyama cito twaria migate ito twanjia maheni ukiona gurire kia marenda kio majia maheni majia kohenia muthe nake ngai enja kigo Sara githeka nginya ni amwiritwa ngai witu ni akuwita menya Sara na da introduce etwo ngai ona ndoretwo etagwo atia Ibrahimu ndekite intro matiugite matire mwana no ngai enja kigo Sara githeka kimwita Sara akiuga yo wathekio niki agicokere ngai ndinatheka mutithome mandiko wathekio niki ndinatheka gitumi gakuga ndinatheka ni tondu practically tugutheka thekete ni kunyururia ni kunyanyanyanyite ni kuhuthia huthitie iyo itagwo ridicule ni kuridicule ridicule te kiu kirerwo tondu ni ariganirwo ati we niwe Sara uria we onafine niwe Sara uria we prophesyine ati ni thiini wake na Ibrahimu gukauma njiarwa cigana njata cia matuini kana muthanga wa iria-ini ni ariganirwo the kingdom is given to them no haria imuharatini